Yes, aya. Tusia geto MC Muyaundi. Nenge maka mwenyanya. Moragi, morothi mkuo. Mudhaki mwanene wa fane clip. Goko weto kaunterena ya Embu. Na mudhaki wa best fane clip. Manjitana yete na saa lobbing. Mudha nyo mundi tugire tusere. Koko mwena wakangaro. Koko ili mare ni ketato kwa toke menya. Ile masia formiri wati ya. Tumenya ni forokanik. Ninda ni waping. Tumenya ni mudhembole kwa akirema. Namba hizo yetu kira ya meteri ya risa kwa ninjira busia werore. Koko kuita kwa kangaro. That is the process of Panacadia Equaledon. Never am I on his tongue. I need to come along. Who is the girl with your mother? My, you are Panacadias. Muero de kuna kuo ne kuria lipa Jordan kurewe busaga mwathi Jesu akirire gururi amai ni ru museya kwitwa Salobin augani ya kwithambiria kuni ketha akoro agicenjeriwa ritwa akoro agitwa kamuruthi kana kaprothi wanani ne ngomavuti ni ketha ngoro ngiuma gukuna kirathimo kieru tundu na kuo ni wega na ni kiboto ino nacio ni iria cietagwa ndambara cia mairi iria cionekaga vindi iyo ya tene ngai ni asinyithirie na ucio nake ni mundu egwitwa Johana ni kwakinyitete ari nde gukingauria kimwe kiu muno mwiro redi ni gutwarana natue ikinyo gwekinya na no tuthite na mbere tugiguceranga kia na riu ni vindi twari kia gukinya ngurungari iria weguza cia kuria Where are you? Israeli made this guy. Me go, me go. Kono kuo Israeli made this guy. Ee, rija mangai de chuni o Christi. Mena ayaudi. Menya rija mbara ya roa kamuno. Ee. Musa ya kuwe tonde bend. Ee. Andaundi. Ee. Agenda kuwe dizi ngurunga. Ngurunga. Na nicho ino nito kinyira musa. Me go mero redi. Ee. Neto kinyo kani ya vio. Neto di ngi nyango tawanye kungurunga ri chunda ri. Toria director he tuara tu tuari dia. Me go, me go, me go. Alright. Nuko na runyanjara ruria ruonde ruria ruria runene ni kukirimari ya kirimari yasinai yasinai kuria turo kwa Musa agerire mathani one ini one na kuria no ivi turakinyo kwa ruria saka kuria Musa akinyi akero ni kai arute irato atifanu kwa rungi ni bali
mwiroreri wakwa ni vindi twarikia gukinya runyanja rari ruria Musa eragwo ni ngai arute iratu na niko ni enda tukoro tukikinya ru nikira tonye mwiroreri wanatu tukiruta iratu tondu no gukorwa iratu ni cianungaga cia Musa niguo niguo kuro ni yatu ni nginya kuro ni cianungaga ru ni enda tuthi one on one tukinya mwiroreri nginya kuro mwiroreri ngevoka giki ni kivengere kimwe kia mandiko kiria ngai anenganirire aikuria kirimari kia Mount Sinai kiria Musa agĩikanirie nthĩ rĩrĩa akorire ciana cia Isiraeli makĩvoya ngai cia mĩhianano. Ngĩvoka Muyahudi wanake avota gũkĩringithia nĩ thengi mũno na ngagũcokeria ngatho mũno mwĩroreri wetũ nĩ gũkorwo nĩ watirithania natue nginya twarĩkia gũkinya gaturumo ka adventure yetũ ya mũthenya ũmũthĩ story ĩyo ĩngĩtũgakorwo tũkĩrũmĩrĩria ya Joana rĩrĩa ekũrĩa werũ rĩrĩa augaga thondekai ing'aratua rĩu nĩ enda mũndũ ũgwĩtwo Sir Robin akorwo agĩtũmĩra kamera 12 akorwo akĩra mwĩroreri kaũndũ nĩketha tũkorwo tũkĩbinga chapter yetũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mwiroreri wetu wa muthenya wa munthi ni ukuona nini nauma adventure ino nina kindu gigwitwa tablet nginda gucokeria ngatho muno ni undu wa gutwikwa kunyitania natue tugithie adventure ino ya Musa niri ari guku mwena wa weruini twika wa mbere wa kunyitania natue tugithie na mbere nginya tuvarira iyo ingi ngai akurathime muno na akwende muno amen.